Kuringana na ngirimiti iria ikiranĩirwo gatagati ka Atongoria ngwataniro gia Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya mabatie kugairwo gicunjĩ kia 30% gia thirikari ya Kenya Kwanza angikorwo ni makahota kugucia gicunjĩ kia 70% gia kura cia gicigo kia Western. Mnananganywa huku mnaambiwa hatutaki mambo ya viti. Pesa isiende kutumiwa kutengeneza viti, lakini kwa agreement yao ile wamepeleka kwa registrar inaonyeshana watakuwa na kiti ya prime minister. Oho ngirimiti no ni endekithĩtie gũthondekwo gwa gĩturwa kia minister wĩna mahinya kiria Musalia Mudavadi abatie guthukirwo, ũndũ ũrĩa arũmĩrĩri a mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio magithĩtie kiene. Juzi turonire o andu acio matuhũraga makagayana ite. Mudavadi araheo gĩtĩ, Wetangula araheo gĩtĩ, Mutua wa kũrĩa Macako ona ndaninĩte wiki ĩmwe nake nĩ araheirwo gĩtĩ. Mundu gwĩtwo Kingi wa Mombatha nake ona ndaninĩte mweri ũmwe nake nĩ araheirwo gĩtĩ. Ona turoria kayarĩrĩria arĩa mararĩrĩria ite icio matarakĩmerwo na mauti Kenya nĩ irenda gĩtĩ. Haha hatirĩ horo, nĩ horo mũritũ tondũ nĩ ndeto cia kahĩndĩ merũka. Gĩkĩ ti gĩthurano gĩa kawaida, nĩ gĩthurano gĩa gwĩciria ciana citũ rĩ, bũrũri ũyũ tũrathiĩ naguo na mbere rĩ, irĩgayagĩrwo kĩ nĩ thirikari. No harĩa kĩũria gĩkirĩire nĩ kĩrĩa mũingĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya ũkagunĩka nakĩo angĩkorwo Ruto nĩ akahotana gĩthurano-inĩ kia mweri wa kanana. Atongoria gĩcigo gĩkĩ rĩu makĩenda ngirimiti ĩno ĩtemanio metha-inĩ rĩngĩ. Tondũ niĩ ndietirie ite na icio nĩ ite ndĩronire ikaheo, gũgĩtuĩka nĩ megũkũheo thirikari gĩcunjĩ kia 30%. Niĩ ndirĩ na thĩna noguo. Kĩrĩa ndĩroragia nĩ atĩrĩrĩ, ĩno itũ ya mbeca iria ikuongererwo igaywo kũringana na ũingĩ wa andũ rĩ ikoneka rĩ. Mũteti William Kabogo augĩte kĩrĩa o marenda ta mũingĩ wa Mount Kenya nĩ maiguanĩre atĩ nĩ marĩgayagĩrwo kĩgĩna gĩa ũkũria kũringana na ũingĩ wao, ũndũ ũrĩa morĩtie wĩkĩrwo wĩiguano-inĩ. Twaririe akĩnjoria niĩ nĩkĩ ingiuga wĩgiĩ kũrutithania wĩra, na ngĩmwĩra nĩ ta Kabogo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ no twende mbeca iria irongererwo tondũ mũraigire nĩ mũkuongerera mbeca up to 35, minimum 35% iria ithiaga counties. Mbeca icio igaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Kũringana na wĩiguano ũrĩa ũrĩho kwa ihinda rĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, gĩcigo kia Mount Kenya gĩbatie gũthukĩrwo gĩturwa kia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, no amwe atongoria gĩcigo gĩkĩ marauga gĩtĩ gĩkĩ ti kĩiganu. Ite icio nĩ ite cikoragwo cikarirwo nĩ mũndũ binafsi. Niĩ ndĩracaria kĩrĩa kĩngĩagĩrĩra aikari a gũkũ mũrĩma-inĩ. No kĩũria gĩa kana nĩ megũkorwo makĩyohorania na ngwatanĩro ĩno. Tereire atĩ Kabogo oige mũthĩ Kabogo nĩ ahera harĩa ararĩ nĩ athiĩ ingĩehera ingĩingatwo na mũingatwo na kĩhoto ndacoka na mũingatwo na njogo maneka ate. Maya mokĩte rĩrĩ Ruto ambĩkĩte mũcemanio na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru kuma gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kwarĩrĩria ndeto ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.